Niguo. Reke makorania matu. Matu-ini. No we. Mwende ate Ngai akorora uguo augage atiriri, for sure you did your part. We haku ni wekire, ni wamwendire. Muthuri uyu ukuhota kwenda mutumia wake na wendo uyu ri ni muthuri ukorwo ahana atia tondu haha hena gathina. Ni mwitigiri Ngai. Tondu ningi utari mwitigiri Ngai ri ndungithikiriria uria kiugo kia Ngai kirauga. Na nie ndiukaga haha twarie ati uhoro tu wa kihiko o uguo gika nie twaragia uhoro wa kihiko ki thiini wa Jesu. Tondu no nginya gikorwo thiini wa Ngai niguo kihote gwika atia gikorwo na musingi uturaria uhoro waguo no hote kuigua tondu riu utari thiini wa Ngai ri ugu na werwo ri ugukorwo very proud tondu men malidagwo ni ego mwiti ukoragwo ni mwana amenya ni nyina ni the warrior ni maraga guku ndiaragirio ni uranjira uhoro wa kihiko tau witau ni ndirikaga nona riu no riu mundu mwitigiri Ngai ri ni mundu humble ni akwenyihia na ni akuigua ati surely kiu ni kiugo kia Ngai tondu tutiraririe kiugo kia Pastor Kathy turaririe kiugo kia Ngai. No kaya thuri na kwenyihia WhatsApp group matikoragwo nejo ni mareftaga maikara uguo makiumaga marefting. I'm lefted. No na lefted iyo no irarehe thina nicio ugakora athuri acio no maracoka kinya kwiyuraga tondu me handu in a very dark corner. Athuri by the way nio meyuragaga gukira atumia. Ni ona research ni rona ni oguo. Ni undu wa riri muthuri agukira no horo. Muthuri akuiga thiini ndakwaria ndakwiturura no ndirauga nyumba iyo ingikorwo na wendo mutumia ni agukorwo onete muthuri he undu uramugia. No anyita na wona he undu uramugia ta riu ri mirire inde ndiugire ni cenjagia ugakora mundu araria muno uria tarariaga kana akaga kuria akahinjai urigagwa nona wendete mundu ri ni ukuona ai mundu he undu ramuthinia tithe wangiure ndiroi eni arafu gukorwo umenya atiriri kinya mundu ena riu mental health issues ri ndahota ku make decision eciragia ni twike agacoka ni ndericukwo ni tuthie ni ndericukwo tondu ndarahota ku make decision. Riu we wendete mundu ni ukuona ai uyu mundu ramikaga decision ndagika imwe tugeka riu ni araremererwo gutiri undu ara make decision ikarumiririka mundu araikara agicokagira thaa ciothe you know kana ukona atiriri ai mundu hena gathina kana ona mukiaria nake ndara concentrate areciria maundu mangi kunene hakiri ni ithire no anyita. So riu those are the things andu magirwo ni gwika atia kurora wone mundu niha acenjeirie na niki gitumite acenjie niguo tuteithanie. Wateithania githemba kiu ri ikuo ni cigutiga gukorwo ho micii-ini you know andu ni magutiga kwiyuraga tondu we ni waugire tene nakio. Do you know he mutumia recently uretereire muthuri wake agithie walk uguo hwaine walk niguo fitness ri araingirire ngari arathi aramukinya arahituka nake ICU na no niki ni undu wa maundu mau ma mental health acenjetie tene athukite mutumia ucio ti ndaneciria turekethie njoe ngari ndimukinye ni kundu aumite agacenjia akaigua uru ni gathabari. Riu we as a married couple no nginya mukarora na mukona mundu uyu niki kiatuma acenjie githemba giki niguo muteithanie mutige gukinya kuu gwa gukinyana na ngari kuthecana kahiu kumenana kinya yani kinya witoro mundu ni aragwiciria uria gukuraga tondu no amenya wakira no horo ri no we ugakora horo ucio no we ugakora. So tiga igukira no horo endanai enough ati no muhote guteithania tutige kiuragano na ni wendo gutuma twi hamwe
nĩ wendo gũtũma. Nĩ kũrekirie tũrarekirie tondũ mathaa mathiaga na ihenya marĩa mwĩna topic inji. Nĩ ona itaragĩtĩkia atĩ rĩu nĩ quarter past. Tũrete kwĩrĩkĩrĩria. No nĩ wega ũtũhingĩre na hihi you know words of advice tondũ mahinda maya nĩ maritũ na andũ ihiko ti hũthũ. Tũngĩhota ta gũikara nĩgetha tũhinge. Tũgũikara thĩinĩ wa ihiko citũ. Na no nyende hoere ihiko citũ. Nĩguo. Ũrĩa tũngĩikara rĩ na no ũrĩa tugire ningĩ hau kabere rĩ nĩ twĩrutĩre gwĩka ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩratwĩra. Manyuo ũrĩa ratwĩra rĩ twĩrutanĩrie twĩke ũguo. Reke tũkorwo andũ a kwĩnyihia, kwĩĩtĩkĩra, kwĩenda ũrĩa Ngai atwendete, athuri mende atumia ao ũrĩa Ngai amerĩte na mahote kũmenya atĩ no magwĩka atĩa makũmateithia nginya maumire hatĩka-inĩ, nginya maumire kwĩmena, nginya mahote kwĩĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa wendo ũcio. Athuri mamenya ũguo rĩ na atumia mamenye kũmatĩa rĩ atĩ ũtĩĩte mũthuri waku na ndũramũtĩa nĩ ũrĩa mũtĩĩki, ũramũtĩa tondũ Ngai nĩ akwĩrĩte, na ndũrenda mũtumia ũcio nĩ ũrĩa emwendeki, ũramwenda tondũ Ngai nĩ akwĩrĩte ũmwende. We hakiri-inĩ ciaku no korwo na mũtumia ndangĩendeka no ti ũndũ Ngai nĩ augĩte ĩka ũrĩa Ngai augĩte, reke Ngai akorwo nĩwe ũrĩkũrũagĩrĩra tondũ ũngĩka kwenda kwa Ngai, Ngai nĩwe ũrĩkũrũagĩrĩra na nĩwe ũrĩkuonagia atĩrĩrĩ atĩ hinya ti waku. Bibilia twĩraga it's not by might, not by power, but by the Spirit of God. Koguo ti hinya witũ gũtũma twĩhote, nĩ hinya wa Ngai. Koguo niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mwĩtĩkĩre hinya wa Ngai ũmũteithie kwendana, kũiguana, kuohanĩra tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuohanĩra. Wona mũndũ nĩ arahĩtia rĩ muohere, tiga gũtinda ũkuĩte mũndũ ici na nĩguo kwĩna maũndũ maingĩ rĩ nĩ mũkuanire nyũmba ĩiyũire heho, nyũmba ĩiyũire heho, gũtirĩ peace na ndĩrakwĩra gũtarĩ peace mũciĩ ũcio ndũngĩikarĩka. No nginya twĩtĩkĩre twĩka atĩa kwendana ũrĩa Ngai arenda twendane nĩguo na twĩtĩkĩre gwĩka atĩa kuohanĩra nĩguo. Na tũririkane Saturday no Daughters of Zion. We twĩna Daughters of Zion na Daughters of Zion rĩ tũrambĩrĩria kamera ya mbere tũrĩkĩrĩrie Daughters of Zion nĩ Saturday no na tũrambĩrĩria thaa 8 tũraria ũhoro wa take your position. Ngai aranjĩrire njĩre atumia moe position yao tondũ woya position yaku ũmenye bũrũri nĩ ũgũtherema, maica maku nĩ makwagĩra, kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũthondekeka, ciana ciaku nĩ igũkena, we woete position. No wakorwo nĩ ũraiguĩra tha ndũrona ta you know anybody, ũmenye nĩ ũgwĩthũkĩria maũndũ. So nĩ tũcemanie JCC Parklands at 2 thaa 8 kamili sharp. Ũkorwo hau na ũke na arata aku, reke tũkorwo na kahinda kega in the presence of God. Amen. Thank you mũno makĩria na nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. Thank you. No gĩcoka rĩ ũgĩtũrathima Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkũihũrĩrĩria. Amen. Amen. Nĩ ngatho mũno. Na nĩ ndahoera ihiko Ngai witũ amũteithie na mũteithie na mũmenyerere biũ mũhote gũkũrũmia ihiko cianyu. Amen. Nĩ ngatho mũno makĩria mũroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ũgatanjĩra ndarĩ njĩra ya ũhũthũ twahota gũka haha twĩyarĩrie na twĩhe ũhoro no nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũragĩtũthikĩrĩria na rĩrĩa ũratwĩrorera na ũgakorwo ũgĩkĩoya ũndũ ũmwe Kameme tũgakĩmenya atĩrĩrĩ ihiko citũ nĩ irathiĩ na mbere na gũkĩhona.